Thutha wa kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩa ajumbe a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, mũthia mũthia nĩ maiguithanĩirie marĩtwa ma atongoria arĩa makũiyũkia iturwa itiganĩte cia ũtongoria mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩratongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto maiguithanĩirie gũkanyita mbaru mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa ta mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ na mũnini wake ahĩtũkio gũkorwo arĩ mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya. Our friends on the other side will choose the leaders of the minority because they are the minority. They just have to live with the reality that they are the minority. Gĩturwa-inĩ kĩa mũhũri mũcarica mbunge-inĩ Kenya Kwanza yendekithĩtie mũmbunge wa South Mugirango Silvana Sosoro na mũnini wake akendekithio gũkorwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Marsabit Naomi Wako. Let us not have an unnecessary contest as to which side is the majority. They had a semblance of numbers is when they could use the police and the DCI and the EACC and the KRA and all these other institutions to intimidate and blackmail and threaten people. Mbunge-inĩ ya Senate Kenya Kwanza ĩthurĩte seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ta mũtongoria wa arĩa aingĩ gũkũ mũnini wake agũkorwo arĩ seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale nake athurĩtwo gũkorwo arĩ mũhũri mũcarica wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate gũkũ mũnini wake endekithĩtio gũkorwo arĩ seneta wa Samburu Stephen Lelengwe. Akĩhũthĩra mweke ũyũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩokĩrĩire atongoria mwena wa mũng'ethanĩro akiuga wĩra wao ũkoretwo arĩ gũtinda mehenagia na kũhenia arũmĩrĩri ao atĩ nĩo aingĩ mbunge-inĩ ĩndĩ namba ciao na ituranĩirwo ikoragwo irĩ nini gũkĩringithanio na iria cia Kenya Kwanza. Wĩra wa mbunge ũrutagĩrwo komiti-inĩ na ũkarutĩrwo mbunge chamber kũrĩa gwa icirĩro na komiti icio nĩ ndĩramenya ithuĩ tũtigũkorwo na ngũĩ kana mbara tũgĩthondeka tondũ ona ũrĩa tũkoretwo tũgĩthurana hingo ĩrĩa tũkoretwo tũkĩenda atongoria tũkoretwo tũgĩthiĩ oro wega ta rĩu maũndũ ma ngirigaca mothe nĩ mekwenda komiti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna I mean komiti ya ngirigaca ĩkorwo ĩ strong na ĩtigĩrĩre ciĩranĩro icio nĩ ciahinga. Maũndũ mamwe mothe nĩ twetĩkania twĩ ta ajumbe a Kenya Kwanza rĩrĩa makaretwo thĩinĩ wa parliament tukamavĩtũkia mothe tondũ twamathikĩrĩria na twereithua na tuona nĩ maũndũ mega marĩa mangĩbata gũteithia bũrũri wetu wa Kenya na mangĩbata gũteithia ekari etu a Kenya na atũri a Kenya. Koguo twetereire tu ĩretwo thĩinĩ wa parliament tũvĩtũkie tondũ twĩna numbers. Agĩtiriha kĩgomano gĩkĩ Ruto nĩahinyĩrĩirie bata wa kũrutithania wĩra marĩ hamwe na mbunge cierĩ itanya-inĩ rĩa kũhingĩria Akenya manifesto yao ya Kenya Kwanza ũndũ ũrĩa ũiyũkirio na njĩra nene nĩ amwe a ambunge aya makiuga ũndũ ũyũ kũnyita itemi inene harĩ kũhingĩria Akenya manifesto ĩrĩa meranĩire. Gwa thikũ ya kerĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩokĩrĩire atongoria mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ kumana na ũrĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria atĩ nĩo aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri akĩmoria gũkĩra kuma kĩroto-inĩ kĩu na gwĩtĩkĩra ũma wa maũndũ na ũrĩa nĩ atĩ nĩo anini thĩinĩ wa mbunge cierĩ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Naivasha kaunti ya Nakuru njĩtagwo Mwaũra Wagunya.